Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩna maũndũ maingĩ mũno, mweri ũyũ 18 wa ĩtatũ, tondũ noguo gĩthurano gĩa kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Machakos kĩrathiĩ na mbere gĩa gũcaria seneta wa kũu, noguo mũthenya ũrĩa president wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania akuĩte, na maũndũ mangĩ maingĩ, na mothe twĩragwo yaciara mahatha yongithagia omo. Nĩ ndakorwo ndakwĩra tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ tũkũrora ũhoro wa mũrimũ wĩkuo thaa ici wa COVID-19, no mũno mũno kĩndũ kĩragia andũ mũno nĩ homa. Nĩ tũkũrora ũtiganu wa homa na COVID, tondũ ciothe irahutia njĩra ya maniũrũ kana njĩra ya kũhihia, na twĩna ndagĩtarĩ kana mũrigitani ũgwĩtwo Ngeco wa Mbui. Ngeco wa Mbui, ambe geithĩke rũcinĩ rũrũ. Ũhoro waku, Njoroge? Nĩ mwega mũno na ndakena mũno we nĩ tũrakũigua na njĩra ĩgwete. Asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Asante sana. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ, na mĩtambo-inĩ reke ngũhe kanya wambe ũgeithie mwĩroreri wa Inoro TV. Ah, mwĩroreri wa Inoro TV, rũcinĩ rwega. Ngatho cia mwanya mwene Nyaga tũhe ithuĩ twahorokire gũkũ gwitũ Kayole, tũgwĩtagwo Kayole Masimba stage. Njiguaga andũ, Njoroge, makiuga atĩ Ngai atĩ ndararaga Kayole. No reke ngwĩre, Njoroge, Ngai araga Kayole na nĩkuo ikaraga na maũndũ makĩrĩ mega mũno. Ũguo tũnyite mwĩroreri wa Inoro TV ngatho, tũmũnyite ũgeni nĩgetha tũrune merĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngeco wa Wambũi kana ndagĩtarĩ Ngeco wa Rĩandacũ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo wa Njohi, gwitũ kũrĩa wa Njohi. Njoroge. Na nĩ ngũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩhara kuma handũ etagwo Rironi. On Tuesday nyũmba yake nĩ ĩgĩte kũhĩa, ciana igĩrĩ cikĩhĩra nyũmba, kana ka mĩaka 2 na kangĩ ka mĩaka 4, kũrĩa gwitũ Rironi wa Njohi. Ũguo ndĩmere pole sana, na tũthiĩ na mbere na kũhoya andũ a wendi mwega mateithĩrĩrie bamĩrĩ ya Mwangi wa Kĩhara nĩgetha macokerie bamĩrĩ yao na mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere na njĩra ĩgwete. Sa asante sante sante. Rĩu reke twĩke atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngeco wa Mbui, kwĩna mũrimũ wa homa, kwĩna kĩhoma kĩhuti. Kĩhoma ĩ kĩho gĩtarathira gĩkĩ rĩ, tũngĩgĩtigithũkania atĩa na COVID, na dalili ciakĩo nĩ irĩkũ, tondũ kĩratuĩka atĩ nginya gĩtiraigua ndawa? Ah, kĩndũ kĩa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, nĩ atĩ homa thaa ici nĩ citukanĩte mũno na ũhoro wĩtagwo comorbidity, kana gũkorwo wĩna mũrimũ makĩria ma ũmwe hĩndĩ ĩmwe. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ena pneumonia, na ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio ena flu kana ena cold kana ena asthma na hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩtukanĩte. Na ũmenye mĩrimũ ĩno yothe ya respiratory yothe ĩkoragwo na ndariri cihuanaine, na ndariri ici nĩ ta gũkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ akũigua fever, kũigua kĩheho, kĩrugarĩ, chills, ũrakora mũndũ nginya nĩ arainaina. Mũndũ ũngĩ nĩ akorwo agĩathimũra, ũngĩ nĩ arakorora, ũngĩ nĩ ararĩo nĩ mũtwe, ũngĩ nĩ ũkora nginya ndangĩhota kũigua mũnungo, ndangĩhota kũigua na kĩndũ ũrĩa kĩracama, ũngĩ nĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ araruta kĩmira kĩingĩ mũno, ũngĩ ena dry cough. Ũguo nĩ wega twagerie ũmũthĩ gũtigithũkania nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ, COVID ĩrĩa ĩrarĩ hau mbere-inĩ rĩ, na thaa ici ndariri iria cironekana COVID ĩrĩa thaa ici rĩ, tugerie kũmenya nĩ irĩkũ, then tugerie kweheranĩria homa cia kawaida na mũrimũ ũyũ wa COVID. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ũngĩona we nĩ ũkoragwo rĩngĩ kwĩ mũndũ ũĩ nĩ arĩ asthma, na wone we nĩ ũkinyĩte handũ hena kĩrĩa ũtũmagĩra gĩa kũ improve symptoms ciaku, kana mũndũ ũtũmagĩra inhalers, kwĩ mũndũ meragia tũtawa, gũthiaga agatherũkia mahuti ma mĩbaũ, agekunĩkĩra mũrĩngĩti, akahingũka maniũrũ, therapy ĩrĩa yothe ũtũmagĩra ũkĩ improve symptoms ciaku cia mũrimũ ũrĩa we ũĩ, ũngĩona nĩ cianjĩrĩria kũ resist, ũkorwo rĩngĩ ũtũmagĩra inhaler, wona thaa ici ndũrateithĩka, ũkorwo rĩngĩ ũnyuaga ndawa, wona thaa ici citira improve symptoms ciaku, ũkorwo rĩngĩ maũndũ marĩa wĩkaga ũkona nĩ cira resist ũrĩa we ũĩ wĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna gathĩna karĩa ũĩ, nĩ ta flu. Ũngĩkora mũndũ wĩna flu kana influenza, it's a viral infection ota COVID, ũgakora ndariri nyingĩ biũ nĩ ciranjia cikũhuana cigakuhana. Ehe, thiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ tũramba kũrwo. Gũtigithũkania. Nĩ wanjigua, Njoroge? Ĩĩ, rĩu ndĩrakũigua wega, thiĩ na mbere. Andũ aingĩ maremwo gũtigithũkania mũrimũ wa COVID-19 na homa ici ingĩ nyingĩ, no hena maũndũ merĩ unique meyumĩrĩtie na COVID ĩno thaa ici tũrona ũhoro wayo. Kĩndũ kĩa mbere nĩguo ndakwĩra, gũkorwo atĩ ndĩra improve na ndawa iria we ũtũmagĩra cia kawaida, ũgakora ndĩracenjia nyingĩ. Ũndũ ũngĩ, ũgakora mũndũ ũyũ nginya kwĩ maraharwo, ũgakora mũndũ nĩ agĩa na abdominal pains, ũgakora mũndũ nĩ arakorwo akĩkorwo na dry cough. Na tene tũraugaga atĩ COVID kaingĩ ĩronanagia kũrĩo nĩ mũtwe, ũgakora rĩngĩ nĩ ũkorwo na dry cough, no thaa ici nĩ ũrakora ona ndũrĩ na ndariri icio ciothe. Ũkona mũndũ auga, "Hey, ndĩraigua nyama ciakwa cigĩtura," no nyama ciratura peke yake. Ũkaigua aigua e fatigued, nĩ mĩnoga mĩingĩ ta mũndũ ũrarĩte akĩruta wĩra mũritũ. Ũngĩ agakora ena kĩhoma gĩtarathira. No ũmenye COVID nĩ ĩrekaikara nĩ ĩkaikarangaga hanini ĩgĩkorania ndariri, nĩ ĩkũniina nginya wiki 2 kuma mũthenya ũrĩa wagwatio. Ũguo nĩ ũkora Ndĩrambĩrĩria na ndariri na ihenya. Ũguo nĩ ũkũhota kũgwatia o andũ aingĩ ona ũtarĩ ũrona ndariri. Rĩu mũndũ ekũmenya atĩa? Rĩu mũndũ ekũmenya atĩa nĩ homa ĩnayo ĩ kana nĩ COVID ĩnayo? Tondũ no igua COVID ndĩreyonania. Ĩĩ, ndĩreyonania. Yes. Ĩrambĩrĩria thaa ici mũndũ ũngĩigua wĩna kaũndũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ mĩnoga. Kĩu kĩngĩ nĩ gũturwo nĩ nyama cia mwĩrĩ. Waigua nĩ waturwo nĩ nyama, waigua ta wĩna kĩhoma na ti kawaida, ũkaigua mũtwe waku mwena ũyũ wa mbere, ũkaigua kũhiũhĩrĩire ta ũraturwo, ũkaigua mwĩrĩ waku tarĩ kĩmalaria. Andũ mũndũ athiĩ nduka-inĩ Ngwĩciria nĩ twamba kũranwo hanini na mũndũ gwĩtwo Ngecu wa Wambui. Nĩ wacokereria. Ngwĩciria nĩ andũ arĩa marakũhũrĩra thimũ, ngwĩciria nĩ ngũmera matige gũkũhũrĩra thaa ici nginya twambe tũrĩkie kwaranĩria nawe mũndũ gwĩtwo Ngecu. Makũhũrĩra no nginya ĩtinĩke na pole sana. He ũndũ gũtaragĩria atĩ mũndũ araigua kũhiũhĩrwo mwena ũmwe wa mũtwe, ũkahiũhĩrwo. Ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ ũhiũhire mũno mũno mwena wa mbere wa mũtwe, gũkũ mũtwe-inĩ ũkaigua nĩ wahiũha, ũkarigwo nĩ kĩmũtwe bani bani ũtangĩhota gũtarĩria nĩ mũtwe wa mũthemba ũrĩkũ. Andũ please, tafadhali, tafadhali mwĩroreri wa Inooro TV, tiga kũhũrĩra Ngecu thimũ. Wamũhũrĩra thimũ no tũkũranwo nake, na nĩ tũrĩ he andũ aratarĩria ũndũ wa bata mũno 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 mũno, atĩ tũratarĩria ũrĩa ũngĩhota gũtigithũkania homa kĩhuti na COVID-19. Wakorwo watarĩria atĩ mũtwe nĩ ũratura mũndũ mũno, aigua mũtwe ũkĩmũrĩa mũno. Ĩ, mũndũ aigua tarĩ mũndũ mũrĩu, tarĩ kaũrĩu keho, kaigua kĩ kabruad, mũtwe ũrakũrĩa kĩũru ta mũndũ mũrĩu, na ũgakorwo ndũrĩ na kĩhoma kĩrĩa kĩrarĩ harĩa mbere kĩũkaga na symptom severe mũno. No ũmenye wa cia confirm kana symptom ici, mũrimũ ũcio wa confirm wĩ naguo. Ũgĩũka ũrakora andũ aingĩ matwarwo nginya ICU na ihenya mũno. Ti tene ũrakora mũndũ nĩ athiĩ akaigwo isolation center, akahonera kuo, na ũcio ũgathira. Thaa ici nĩ akinya handũ ĩgatuĩka severe mũno mũno mũno, mũndũ wĩ cukari, mũndũ wĩ pressure, mũndũ wĩna cancer, mũndũ wĩna HIV, kana mũndũ wĩna kamũrimũ o wothe kararĩ na thĩna. Na nyingĩ thaa ici nĩ nginya ciana. Tene nĩ wakoraga COVID ndĩranyitaga ciana mũno. Ũrakora no andũ arĩa compromised immune system yao, andũ arĩa akũrũ kuma mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ. Thaa ici nĩ ũrakora nginya ciana nini, andũ a marika maitũ ũguo, aya taugaga mbeũ njĩthĩ, taugaga matirarĩ hatĩka-inĩ mũno. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtarĩ hatĩka-inĩ wa kũrwara mũrimũ ũyũ. Ũguo tũtige gwĩciria atĩ COVID ya mbere, ũmenye nĩ twarĩ na kĩguoya kĩega mũno mbere-inĩ. Thirikari nĩ yatũtarĩte maũndũ mega mũno, ĩgatwĩra ĩ twĩgitĩre, tũige social distance, twĩkĩre mask, tũgethamba moko. Thaa ici tondũ andũ nĩ makĩregereria mawatho macio, rĩu nĩ ũrakora andũ aingĩ no arĩ aramenya nĩ mũrũrũ na ũngĩreciria no homa, anyue turmeric, mũndũ ũcio anyua nĩ mũico kaigua ta okoka wega. No ti kũhonia cirahonia mũrimũ ũcio, nĩ gũkorwo yakora ĩkĩ boost immunity yaku, ũguo mwĩrĩ waku ũkahota kwĩgitagitĩra thĩna-inĩ ũcio. Ũguo nĩ wega mũndũ, ũngĩigua kandariri o gothe tafadhali, kegiĩ toguo ndagũtĩa ũhoro wa kũrĩo nĩ mũtwe, gũkorwo kĩhoma nĩ kĩrathiĩ, ũgakora kwĩna kĩhoma gĩtarathira, kũigua nĩ ũrahingana, kũigua nĩ ũraremwo nĩ kũhihia ũtukũ, waigua to gũitwo, na mũno mũno ũngĩkorwo wĩna mathĩna ta macio ndauga ũhoro wa chronic disease ta cukari, pressure, mũrimũ wa gũkorwo, angĩkorwo wĩna mũrimũ ũngĩ wothe ũĩkaine, nĩ ĩrahatĩrĩria andũ acio mũno, na ũgakora andũ acio magatindĩkwo mũno, na angĩ nginya nĩ marathiĩ magate mĩoyo yao. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ mũrimũ ũyũ wamenyeka tene, nĩ ũhota gũkorwo ũkĩgirĩrĩrio, na andũ aitũ makahona, na mĩciĩ yao na mũtũrĩre wa mũndũ ũgaikara mũtũrĩre, quality ya mũtũrĩre ĩgathiĩ na mbere na njĩra njega. Ũguo nĩ wega tũgerie gũtigithũkania, tondũ guoya nĩ mũingĩ mũno. Mũndũ ahaya areciria no COVID, ũngĩ aturwo nĩ gĩthũri, ũngĩ ahuhumwo gĩthũri, aremwo nĩ kũhihia, ũngĩ aigua karuo keha gakaumĩra mũgongo, othe mareciria no COVID menayo. No mamenye atĩ homa na COVID nĩ tiganu mũno, na mĩrimũ mĩingĩ ona ndĩrakinya gũkorwo ĩ COVID. Ũrakora no homa ya kawaida, na mũndũ ũcio nĩ arigitwo na akahona na oka na njĩra njega. Njoroge, Nĩkĩ kĩratũma mũndũ aigue nginya tena kĩguoya nginya akanjia gwĩkũa tena mũrimũ wa COVID, aigua tũndũ tũu tuothe ũratarĩria, ona rĩngĩ hatirĩ handũ e mũrwaru? Ũngĩrora Njoroge, ona ũngĩrwo hena handũ hena atĩ kwĩna njogu kana kwĩna mũrũthi kana kwĩna ngarĩ ĩraumĩrire, ona ũngĩthiĩ ũguo nĩ ũmĩonaga ĩ mbere yaku, harĩa mbere yaku, wanjie gũcora nginya mbica ya ngarĩ ũgĩthiĩ na bara. Ũguo nĩ ũrakinya handũ ũngĩigua ta wĩ mũhiũ, ũkĩigua ũkĩrĩo nĩ mũtwe, ũkona mũndũ anjie gwĩciria karĩ COVID ndĩ nayo, kaĩ ndĩ na thĩna wa corona. No guoya ũcio nĩ mwega, reke ngwĩre Njoroge, ti guoya mũru mũno, tondũ nĩ ũratũma tũkorwo twĩ cautious, nĩ ũratũma tũkorwo tũkĩenda kwĩgitĩra na gũthiĩ gũthimwo tene thĩna ũcio ũtanakerũrũka mũno. Ũguo guoya ti mũru. He mũndũ anjĩra ndikamũgwete rĩtwa, aranjĩra atĩrĩrĩ, we nĩohete nda nena, ena nda ya mĩeri 7, na maũndũ macio aratarĩria, aranjĩra atĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa kũnina kĩhoma tondũ nĩ ndĩna nda na ndĩraninire ndawa kiumia gĩkĩ kĩrathirire, na ndĩraigua itarĩ na hinya, ndaigua ngĩrĩo nĩ mũtwe, ndaigua gwathimũra, gũkorora na mũgongo na kũigua Itarĩ na hinya magũrũ na nona nĩ mũritũ, rĩu ũcio angĩka atĩa? Kĩndũ kĩa mbere no kwamba gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, ambe athimwo, tondũ kuga wĩ mũritũ ti kuga ndũgũthimwo, kuga wĩ mũritũ nĩ ti kuga ndũngĩrigitwo. Kĩrĩa kĩna thĩna thaa ici no njanjo ũtangĩamba gũthecwo hĩndĩ ĩyo wohete nda, no maũndũ maya mangĩ mothe, kũrigitwo, gũthimwo, nĩ ũgũthimwo na mũndũ ũcio oke sawa sawa. No ũndũ ũrĩa mwega biũ, o toguo ndĩrathiĩ na mbere na kũmera, ndũka ignore, ndũgetigĩre gũthiĩ thibitarĩ, na ũngĩkinya nĩ werwo atĩ nĩ kwa confirm nĩ COVID wĩnayo, ũrĩ kuga atĩ we wĩna bathi njega ya kũrigitwo ũkĩra ũrĩa ũtathiĩte wĩ kũrĩa mũciĩ aikarĩte ciake nĩ kahoma, ndaramenya nĩ kĩ nakĩo, nĩ arĩo nĩ mũtwe, ndaramenya nĩ kĩ. Ũguo we wathiĩ thibitarĩ wa confirm, wĩ mwegega gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ atoĩ nĩ kĩ araigua. Na ta rĩu no anyue concoction ici iranyuo cia rĩrĩ, no anyue ĩno ĩretwo ginger, lemon, garlic, tondũ nĩ aretigĩra nĩ ũndũ wa nginya kana karĩa kenda? Ũhoro wa gũtũmĩra herbs kana indo icio cia spice, icio waciĩta turmeric, ginger, ndimũ, ciothe nĩ njega, gũtirĩ mũndũ angĩcitũmĩra, tondũ wega wacio nĩ kũ boost immunity ya mũndũ na gũtigĩrĩra mũndũ mwĩrĩ wake no ũtera na njĩra njega. Ũguo icio nĩ indo iria o mũndũ ona ũtarĩ mũrwaru wagĩrĩirwo gũcitũmĩra, okorwo ndawĩkĩra kajinja cai-inĩ, kũrugaga na turmeric, tuindo ta ha icio nĩ njega mũno, gũcitherũkia ũkanyua maĩ macio, ũgaciĩkĩra ndimũ thĩiniĩ. Concoction icio nĩ njega tondũ nĩ cigũteithĩrĩria kũ boost immunity. Ndiũĩ kana Njoroge nĩ ũrona mũndũ akiuga ĩhĩ ahe gacohi nyua karũrũ, no ndĩgekĩraga ndimũ ngahũra kahoma, he ũngĩ ugaga ngahe na kĩ atherũkagia tũmaĩ tũhiũ. Ũrĩa ĩkaga ti atĩ nĩ kũhonia ĩhonagia homa, nĩ kũ boost immunity yaku. Hĩndĩ watũmĩra concoction icio cikahũrahũra fever ĩyo kana homa ĩyo, na ũkaigua mũndũ tacoka level njega. He mũndũ ũranjĩra kuma ira we arorire mĩmero, rĩu ndarahota kwaria, ũkaigua mĩmero nĩ yora. Araiga atĩrĩrĩ, araigua aranyua, aragũra antibiotics na ũmũthĩ araruta nĩ arakorora kĩndũ thick, nĩ anjia gũkorora. Mũndũ ũcio nĩ homa ĩ kana nĩ COVID ĩ kana rĩu mũndũ aramenya, tondũ maya nĩ maũndũ marekagwo tene na rĩu mũndũ nĩ aretigĩra. Angĩkorwo nĩ araigua nĩ arora mĩmero na akaigua anyua ndawa aruta gĩkorora, gĩkorora gĩtikoragwo gĩ kĩũru, Njoroge. Gĩkorora gĩteithagĩrĩria gũkiria handũ harĩa hena thĩna, no gĩkorwo gĩ kĩingĩ makĩria nĩguo tugaga no korwo kwĩna infection ci thĩiniĩ, no akorwo rĩngĩ ena ka pneumonia acute, no akorwo rĩngĩ ena mathĩna o ma kũrĩa mahũri-inĩ. Ũguo ũngĩona kũruta gĩkorora ti kuga atĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũru mũno per se, nĩ ũhoro wa immune system yaku ĩkĩgeria gũthondeka kana gũthondekerera kũrĩa kũra kũ affectedwo nĩ bacteria kana infection ĩyo yothe. Ũguo agũrĩ kwamba kuona ndagĩtarĩ, athimwo, amenyeke kana nĩ bacteria kana nĩ viral infection, tondũ mĩrimũ ĩyo mĩingĩ may it be viral kana ĩkorwo nĩ bacterial, ciothe cirĩkorwo na cirĩ present na ndariri cihuanaine, no ndũngĩhota kũ distinguish kana gũcitigithũkania ũtambĩte kuona ndagĩtarĩ nĩgetha agũtare. Nĩ wega mũno, ũcio nĩ wamũcokeria kĩũria wega mũno. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ angĩciria atĩa, mũndũ guoya wa kwamba kĩrĩa kĩramba kũgia andũ, na ndona andũ makĩnyandĩkĩra rĩ, nĩ guoya. Ndagĩtarĩ, andũ mena guoya, mũndũ areyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩrethirwo ningĩ nĩ COVID ngwĩka atĩa? Homa rĩ, homa yagĩrĩire gũthira na thikũ cigana angĩkorwo ndĩrangia? Tũraranĩria na ndagĩtarĩ Ngecũ wa Wambui, na hĩndĩ ciothe mũndũ amũhũrĩra thimũ amenye no nginya thimũ yake yambe ĩtinĩke kana no nginya twambe tũranwo nake nĩ tondũ wa andũ arĩa maramũhũrĩra. Reke nyambe thiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio, no mbere ya ũguo nyambe njikare, nyambe njikĩrie hanini nĩgetha tũkorwo twagerie kũnyitanĩra rĩngĩ na ndagĩtarĩ Ngecũ wa Wambui. Nĩ mĩtambo yamba kũra hanini, no nĩ andũ arĩa maramũhũrĩra thimũ maratũma twĩranwo nake. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.